wabici ya munene wa watho guku bururi-ini. Mutongoria wa bururi William Ruto niekirite kirore watho ucio uria ni wa mwaka wa ngiri igiri mirongo iri na inya na uria ugukoerwo ugicenjia makiria ma mawatho ikumi na matandatu mbunge-ini. Office of the Attorney General Act, which is being amended to introduce. Bodi hiyo ikuruhanĩtie wabici ya munene wa watho, wabici ya mwandĩki munene thirikari-inĩ, wabici ya kĩgĩna kũrĩa ũcenjia wa matho macio megũkorwo makĩgitĩra wabici icio kumana na aruti a wĩra arĩa makoretwo makĩhũthĩra wabici icio ũru. The first one is the Office of the Attorney General Act, Cap 6A, that to strengthen the office of the Attorney General to discharge its constitutional functions. Matho macio marongorei makiria wa mbere harĩ gũtigĩrĩra mũbango wa thirikari wa mĩaka 10 wa ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 nĩ wakinyanĩra nĩguo kũramata marĩa matũrigicĩirie. 110 to substitute Utamaduni Day with Makiria Day as a public holiday to be observed on 10th October every year. This seeks to complement government efforts towards environmental protection and conservation. Ona gũkĩrĩ ũguo watho wa mabarabara naguo nĩ ũcenjetio nĩguo gũtigĩrĩra mĩtino ya barabara nĩ yahuka kũrĩa mekũrehe ũtũmĩri wa tekinoronjĩ ya kĩrĩu mabarabara-inĩ. The fifth, Your Excellency, is the Traffic Act, Cap 403. This is to incorporate the use of technology in the management of minor traffic offences under Section 117(3). Ciĩgiĩ ũrehi wa indo kuma nja cia bũrũri nĩ macenjetie watho ũrĩa ũgũtigĩrĩra nĩ mongerera igoti kũrĩ ũrehi wa ithano kuma nja cia bũrũri, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ũrehi wa ithano gũkũ bũrũri-inĩ na kũhe sekta ingĩ gwĩkũria. Cap 476 is to delete the supply of denatured ethanol under tariff number 2207.20.00 from the suppliers which are not subject to value-added tax. Your Excellency, with both houses of parliament having discharged their law-making mandate, Your Excellency, as the head of state and government, is my most graciously invited to your presidential prerogative as vested in you by Article 115 of the Constitution to assent to this omnibus legislation. Oho nĩ macenjetie matho sekta itiganĩte na sekta ya ũngania wa magoti gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na watho mathukuru-inĩ ma university. Handũ-inĩ ha Mutongoria TV, Ngiri wa Gatundu.